2014 Minister wa iganda Peter Munya nĩ agĩte na gĩikaro na arĩmi a mbamba kaunti-ini ya Kwale nĩguo gũthũrima harĩa habatie gwakwo kĩganda gĩa gũthondeka mbamba. Guku nĩkuo ateterithĩtie wirutiri wa thirikari harĩ kuriukia ruhonge rwa urimi na uthondeki wa mbamba guku bururi-ini. Tunaona revival ya engineers kule silikuwa na pia support to farmers with seeds and other inputs ndio waanze upya sasa ukulima wa cotton. Ni kitu ya muhimu because hata tusipofanya hivyo tutafungua factories huko Naivasha na huko kwingine tunafungua Kikomi, lakini raw material itatoka wapi? Lazima itoke kwa wakulima. Thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkĩrĩria uthuthuria wa mũhĩrĩga mweru wa mbamba ũrĩa Munya augite ũgũkorwo ũrĩ na umithio mũnene. Tukamilishe ile utafiti ambao unaendelea saa hii hapo Mwea ya kuintroduce BT cotton, because BT cotton is able to fight weeds, it's very handy and it's able to produce close to 6 times more than the normal the traditional cotton seeds that we have been planting. Akenya nĩ moritio mahĩmbĩrie kuriukio kwa ruhonge rũrũ rwa mbamba na njĩra ya gwĩtĩkĩra gwĩkagĩra nguo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.